social media igakonainia na gavana wako wa Kirinyaga na uria gavana ucio ehumbe na kirinda kiria gavana ucio ekirite nwanyita akawa iguru wanga ni arakorire kamotho wanga ndara device wa iguru gwikira wega no na maundu ma muthemba ucio wa no cio magonaguo yes no we wa muona onire atia ndamuona na kuringana na gikiro kia mundu uria wacerete itura riu ri ni ndonire ona hebisa ihuritwo amurorete muno akarimuka kayoka gicagi gwathire atia agiria ndo Nairobi maikage Nairobi gwithia uro igira kaigate na mundu kumoyo ni kamotho ri wetha kamotho waiganje yatiriri we uria ekirite reke tugie atiriri yes ithuĩ tutire kindu gitagwo fashion corps no ningi ona tutekumenya horo wa mikirira nguo cia tumia wega ri mutumia wihumbite wega ni tuonaga atiriri yes tukimwikira mathabu ri ndu yari na kabulana ekirite yes riu na karinda kau gakiria gakiria riu ndiragia kire itamenyire wega ri he mathikati meho mekagirwo tene mekagirwo makoma hano he ndu macietagwo thikati ici neguo cia tene cio ithuĩ tugikura igoko ni mibuto ya Tokyo riu ici nacio thikati cia ndu cietagwo Kenya uniform kindu ta kiu ni ndarora ni ngona ta rio ndigwicira no ndigwicira atiriri ni hakwa ngirora wa iguru ri ndirona hititie acha ndirona hititie ni ndirona ehumbite uria kwagiriye tondu wa mbere she's off the shelf that is one thing nwanyita ni rikitie kuma haria tugaga atiri ati for display display that is one thing yes na second ri ngeciria mundu ugwitwo ri ari akimwire ekire kirinda kiriku kiu tondu nake mutongoria wa bururi managa thutha na mabisi kuri andu makoragwo mathiite thutha wa kendi kuri andu makoragwo kou mekiria arabu ri okorwo nduri wamenya ri mutumia wa mundu e demand gukira iritu ya wonaga bara nwanyita yes ikorwo na demand nene muno tariu nyina ngari demand ire koragwo nayo ndukimuringithania na iritu ya Nairobi ni kuri ekinyaga na maundu mangi ndangikwira nwanyita ugatuika ati muthenya mugima ati ni watuka maitho maria koragwo uneiru no riu naho ri hagakorwo hehega ati ogwe humbite ri ogwe iguru humbite nie ndi ngona hakwe humbite wega muno nigetha riri tari we no umuonde ehumbite ogwo aza yes but thikiriria atiriri umenye gikiro kia wa iguru ekirathini kiriku nima ni mutumia ndirarega ni mutumia wa mundu na ni nyina wa ciana neguo no ari hau arugamite podium-ini ya kiaria ri neguo aragia ari mutongoria ndirarega na mutumia wa kamotho no aragia hau ambaga kwaria ari mutongoria na mutumia wa kamotho aragia wa mbere aragia mutumia wa kamotho mutongoria ti uguo ngiurauga tondu yo ri nie ngoretwo ngimwona ihinda riri yothe ngoretwo ngimwona ri nie ngoretwo ngimwona agikira to skirt suit ona matwaranite uguo na president ri ndangona president ri arahiuha no president igitie mitazo muno no gwira mundu aigiria atiriri andu social media me maundu maingi muno maragira mareciria maraiga atiriri na ni agirwo kurorwo kana aramena andu akorwo it was the purpose agorwo gira githini wake niko kirenda kwihumba uguo no goro ni aramena andu unge excuse theory ni we oni njega tondu ya riri he kundu ningi utangienda tondu ni uramenya andu a social media nao ri magutinda makihura mabica hau uguo makionanagia ena ngabampu agange na andu no angikorwo tu no guko o uria tu aikarite ati umirite uguo ri kana ni solidarity na andu ndaremia muce ni solidarity na ndamwona haya ndina kya ndero kirinda kiu gitagwo Kidigo Kidigo mundu wagita uguo kiu ekirite we reke tuge atiriri uwe humbite ri tiguo uria ithuĩ arume ithuĩ tutiere uhoro wa fashion no wigwe ukirwo ati nguo eno ni very expensive wagwo kwihumba uguo wahika oro uguo nigetha weherie ithe mind cia aria angi mangiciria ati no magukatie
na wĩ mũiku kaĩ gũkorwo ũkatio nĩ ũndũ ũmwe kũiga nĩ ũndũ ũmwe ũkatio nĩ ũndũ ũmwe na response yaku nĩ ũndũ ũngĩ gwĩta mũndũ tũkaga na mĩtĩ tũgatiagĩra mũndũ twĩna mĩtĩ ũcoke tũiguage atĩ kwĩna mbara nene mũno gwa Kamotho atĩ wa igũrũ nĩ arageria gũte Kamotho na Kamotho nĩ aregete kana nĩ Reso arĩ Rĩthũ Rĩthũ yake ti Rĩthũ ehotorete akĩhumbĩra kĩ nĩkĩ we Rĩthũ yagwĩka atĩa no wakĩrĩ mũcemanio wa nene atakĩrĩ kũndũ atĩ athiĩte ũthoni no korwo kĩrĩ na kĩrĩa ũguo ũrĩa tũmenyerete tũkuo tũrĩkagĩra tukinyite haha maru-inĩ gutakĩrĩ mũndũ ũtamũĩ ũguo nĩ mũtongoria wa bũrũri akĩmuonete ũguo maita maingĩ mũno rĩu kĩrĩko ndakĩũria atĩrĩrĩ kana hihi akorwo nĩ Rĩthũ rĩu haha nĩho haronania atĩ Kamotho ena authority igũrũ rĩa mũtumia ũyũ onera Kamotho hau kĩgĩrinda kĩrĩa atĩ mũrathiĩ mũcemanio ũmũthĩ egera ngongwĩrwo acoke gũkũ tondũ nĩ mũtumia ĩno nĩ material ĩrĩa njega na cotton ĩno nĩ ndiari ũhoro wa gwa rĩu nĩ cotton nĩ wife material nĩguo ĩgĩtwo cotton material ĩrĩa njega nĩwe ĩno nĩguo mũndũ akiuga atĩ nĩ araigua nĩ akinyĩte gũtuĩka wife material akauga niĩ ndĩ cotton ĩrĩa njega batikĩrĩ na thĩna ĩno ndatindukanie nake akĩra Kamotho ũguo no gwa iga baba sawa we mwathi wakwa nĩ kĩnyorokio hau agĩka atĩa agĩkĩra agĩcoka akĩmũria ũkwenda njĩkĩre kĩngĩ akaona kabũrana karĩa ka mburu karĩa wĩkaga atĩ ũkĩruga kĩra kau ĩkĩra kau na mbica ĩno rĩ ona mũtongoria wa bũrũri rĩ nyonaga mũrorete ũguo kũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ oka gĩcagi kagwathire atĩa ndwĩna gũkĩrĩnyaga nĩ gĩcagi kĩrinda kĩu kĩetwo Kindigo ĩrĩguo gĩetwo Kindigo no ndiũrĩa gĩtagwo cietagwo Kindigo ngwĩcia nĩ ĩyo gwitũ twamĩtaga Kenya uniform rĩu ngwĩcia kwaya cietagwo Kindigo nĩguo haha rĩ na nĩ wacoka ũkĩona akĩndĩte tũraini akĩndĩte raini igacoka na harĩa thutha no nake nĩ akĩaririe kana hihi akorereirwo mũgũnda hihi aca ndũngĩthi mũgũnda na nguo ici ũũ nĩ kuonania Kamotho reke ngũteithie ngwĩre angĩkorwo ndũngĩhota kwĩra nyina wa Ngarĩ arute nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte nguo nĩ kũnyitĩte mũno kana nĩ ĩrakũ expose mũno we okĩrĩtwo nĩ Adamu Adamu nĩerira mũkoya ihuti mũragũra itunda toya ihuti we rĩa mũembe mũgorobia anyita angĩkorwo ndũngĩhota kũmwĩra rute ĩno wĩkĩre ĩno rĩu ndakwĩra niĩ hakwa rĩ hakwa nĩ Kamotho agĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa men's conference atwarĩrie Kamotho nerwo nĩ tũramũbatara mũno nĩ tũramũbatara mũno tarĩki 14 hĩndĩ ya men's conference nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ how do you conquer power with love? No, how do you tell her to dress like this? It's not conquering power with love. It's only telling her to wear this. No, and she does. Your wife is powerful. It's the counter boss. And you are the home boss. Macio mothe agĩtonya gwa Kamotho akoragwo matarĩ hau. Taito iria tindaga agĩtwo na kũu. Akinya gwa Kamotho. Etĩkaga yes my king. Ati rũciũ tũgathiĩ no mũndũ acokire na gũkũ arigĩtwo nĩ ũhoro nĩ Uhuru acokire mũcanganyikĩre mũndũ aratũire Nairobi ndĩramwona nginya tũmĩcemanio-inĩ ekĩrĩte wega tũkuo twatwo skirt suit nginya ngwĩciria akire akiuga Devil is a liar ũyũ kabange arũgamire Nairobi kuma arũgama gĩcagi ikana wanacemania na mũndũ mwanaruta wĩra nake mwacoka mwacemania hũrahũrĩkĩte kidogo tuge atĩrĩrĩ nĩ aratũthondekeire mũthenya
na gutuania ati you can no ukorwo tu uri sawa gutekumakania. The only thing is the service that you are delivering to your people. Tikindu kinge by the way ona mutongoria gutuika ati ni guthie na ku na gacagura guthie na ku ni kuga ati they have a cordial relationship. Kwena ena confidence ati kwena wira urarutika, kwena wira urarutwo confidence yo. Yes no iguru ri oguo ri mundu gutuonera kamotho amwire tutigire mone kumugurira mzinga agire anyuoga wagire yago ira zigara tiete 29